Ndaraca ino ikoretwo iri thina munene kuri aikari kuona yakitwo tene na mbao na gukinyeria riu mbao icio ikoretwo ciabutha undu citangigerwo iguru. Ndaraca ino imomokire rucini riria mbathi ya thukuru imwe imirangire na mbathi ino yaina maruini aikari magitika mbu ya kugeria kumiruta niguo kuhonokia ciana iria ciuma thiini. Riu mwana wakwa ndibota guka kumurugia rui ona mutumia taguo riu kungihoteka wiki ino ndaraca ino ibangirwo andu ona kabe ikorogwo tondu ici mbao ni cia gubutha. Aikari makoretwo magiteta kuona ino niyo njira iria makoretwo makihuthira o muthenya na riu ni yatuika. Miti ino ni gwikirwo ni andu maiguaga tha magatua miti guku magakiria tondu mbao icio imire tene. Nginya customer rimwe ni metigagira tondu ona mamukua na nduthi woka muiga haha ni atikaga risk okorwo ni utuku. Maroria atongoria ao kwihika kumateithia niguo gucokia ndaraca ino makiuga no munyaka itana momoka hinde ya mbura riria rui ruru rukoragwo ruihurite. Riu no turie thirikari iigire tondu ina indo nyingi magoti maria turengaga yukitwo akiria ndaraca tondu tugiikite kuigana. Ithu tungigithondekerwo ndaraca ri meranaga uria mekwirana na citano ithu twiha. Ithu turendwo ndaraca ithondekwo to ciana cingiuka hau gucambiria cucuthiriria ona mundu utarahetukira ho ndangihota kuhetuka kuona tumihingire tuhinge tuge hatiri na kugera ona hanini nigetha riu that means riu itura ria Karia na ria Kiairia tige communicate andu no cio niguo ukoragwo wi thina tondu tutithu twaikara thi twirwo atiriri ndaraca ni ya Ikinu kana ni ya githunguri ward. Mageria ma kwaraniria na atongoria a itura riri aria mangiteithia gwaka ndaraca ino weru ni maritũhite kuona MCA othe mari mathako-ini mao maria marathii na mbere muciini wa Eldoret handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Karia githunguri county-ini ya Kiambu njitagwo ciao cigikunga wa Kariukim.